St. Andrew's College, Kabare, is the leading institute of higher learning that provides biblically appropriate, high-quality, affordable, and professional training that unlocks the student's potential for service. We are located in Kabare, Kirinyaga County, along the Kutus-Kimunya Road, 8 kilometers from Kutus. We offer both diploma and certificate courses in the School of Business and Theology. Other educational services offered include exam registration with KASNEB, NEC, and TVET. For more information, you can visit us or reach us through our email address info@sakabare.ac.ke or kbre1977@yahoo.com. You can also visit our website on www.sakabare.ac.ke or call us on 0799-520-363 or 0722-297-667. Intakes are in January, May, and September. At St. Andrew's College, Kabare, we believe in preparing and developing people for holistic service. Pillar TV, shaping your destiny. Thank you, Muno Mwira, wa Pillar TV, and I create a show career yet, Valerian Gospel 360. Tukoragwo tugicemania aini kuma ikiro ngurani cia muturire na tukamenya rugendo rwa aini thiini wa studio itu nitutiikite muno nigukorwo tukiri na muini muthenya wa umuthi nigukorwo akigweta marito make kuria akiumite nigetha tukiingire uhoro-ini waku mumenya karibu sana gukwariria mwiroreri kugerera kamera-ini iparia marito maku na kuria ukiumite thank you ndakena muno na nindacokia ngatho muthenya wa umuthi gukorwo ndi thiini wa Pillar TV njitagwo Eric Mwangi rĩrĩa ndaheirwo rĩrĩa ndekorire ngĩĩtwo nĩ mami witũ na baba witũ ngĩcoka ndanehaneneha ũguo ngĩĩta thĩinĩ wa wĩini Erickson Love Kit witũ nĩ mwoya kũguo ciarĩirwo ndaciarĩirwo thibitarĩ mamitũ magĩcoka makĩnyinũkia na ndigiriri ward nĩ kũguo gwitũ gatigiriri ward mweshimiwa wĩtagwo Benson Ngaho rĩu kũu nĩkuo gwitũ no ndikaraga kũu ũndũ wa kũra nĩ ũĩ rĩu nĩ agĩthiaga gũgĩetha gwetha mĩarama gwetha mũtu na ngima nĩguo nĩguo na kamũira tũkĩingĩrĩte thĩinĩ wa kũmenya ũhoro waku wa ũini rĩ waciarwo wagĩthomeire thukuru waku wathomeire o kũu kana niĩ njiarĩirwo kũu mwoya gathigĩrĩri gatũra getagwo ka mũcege infacti no gatũra karĩa Ruto arakinyire ka mũcege rĩkuo Ruto okĩte ka mũcege ngĩciarĩrwo kũu ngĩcoka ngĩthiĩ ka mũcege primary then ndauma primary ngĩthiĩ Tevere secondary then after Tevere secondary nĩka ngĩũka ngĩkũra kũra ngĩkĩra mwarimũ wa Tevere ngĩthamio ngĩtwarwo kĩarwo kũu ndiũĩ kana kũu no kuwa discovery ĩyo gift of singing kana kĩheo gĩaku kĩa ũini andũ aingĩ mauga manjire kũina me ciana na mũndũ ena kĩheo gĩa kũina ĩ nĩgetuge gakwa niĩ ndiainaga in fact ndiainaga na kũina na kanua lakini nilikuwa na dance nika dance nikiwa church kanitha gwitũ ndona rĩu ndĩ mũnini nĩndathiaga nginya kũruta nikiwa Sunday school nĩndathiaga kũruta nginya youth makinya so mimi ona ũngĩathũragia nĩ ndarĩ koro yakwa ndauga nĩkũ dance but ndoka ũko ũguo ndakinya class 8 class 6
Sasa hapo ndio nilianza ku back up. Ministry nyingine ilianza na pasta wangu itwaye Pastor Naftali. Ngeja kubaki. Kumubaki. Ugeuka kwa Kenya class 7. Akiajeru kujira nwanine. Leo na anigie korari mdaji ya kumu inidia. Azi nimeanza kureach. Mdajeru kutawagolia. Leo tiko baki, nimendoka kutawagolia. Na wabiridia kuinari. Uinanyi buiriko. Ni worship, ni siyamu uguto. Kana ni place. Nenye buiriko wabiridia kuinari. Wemu inie. Kani juga hak kau ini hak kau tidak boleh tanggih na. Lebih kira kau kagai ni choose koro ya aku. Tak koro ni dah bila mohon awak mau gigi badan ini kekuanai. Ya mungu. Na lebih kira aja kau ina praise then after kau imba praise lebih praise dah nak siapa. But after awal tu dah mereka mengikut tahun dah kiri tegai. Aduh mahu kau kau ina ni memento waktu ini sana. Mudah kerana mentera kita akan produce ni bos ya ke. Noni edit dia akan produce. Lebih makajira lah dia edit ini. Laki ni korek kiri kau tahu lagi nak gay. Di mula angkik orang nak bikin ni ye asingi pay itu time. Laki ni angkik orang sasa ni mepikir aku imba. Noah ini bos ya kau ni. So dok kira lebih dia jago ina after daika period ini ni mono ina praise and worship team. So kalau dok kira kau ina duda ini hidup duda. Wami angkut kita mogo ajo ndo asobira uga kuina si akore ehe asialia ku wabiriria kuina makinya si warutaga komenta ndo na ndo ri na we uri moyago hana te ta musialie abere ni akenaga ona mwana wake ainira kanitha ini kio ni kindu kia abere angikorora inira we kanitha ini kindu kia kere musiali asiali gitruni ha kwai asiali akwa ni makinya ha ndo makitaba so dereto ni manu na mom she is one of alema korago my best motivator na ni mahera motisha ya gukara thini wa wimini ni tondu okoro ke mundu atare give up nani mamita ni na newe go musaliti ka wiria tugithiete eh muri tinda gusaliti hara ho be ori hau musi na deho kane ara twirorera dagiaga ivine na mundu othe ara twirorera ni wega uthi na mbere na gutwandikira ndumiriri ngube na njira ya sms kugira namba itu ya thimu ni 0798673426 kana ugatengera kuria rurenda rwitu rwa facebook o undu umwe na youtube o undu umwe na twitter no ugitutigira ndumiriri yaku vau ka undu ungienda kumenya kegie love kid no ukikorwo ukiuria kiuri yaku na nigetha akorwo agigucokeria no nyende kumenya atiriri twipamwe na mwiroreri the biggest strength iria wigiwe unayo riria wambiriirie kuona no wine nerea tumire ukigie na the urge ya go push forward ya go push kindu kia mbere niliomba Mungu sana reke njuge the biggest strength iria yatumire ngorwo ngienda gukorwo ngiikara winiini muno ni kuona ati Ngai ni arahuthira kuhitukira njera that was na kiu nikio kindu andu othe mangitiga kuina ingitiga kuina ni tondu ni nguririkana one time kira gya tumire ngoro de kire ogwa ni ndathire conference ogu kire ogwa by the way kire ogwa boys ya re ko youth national ya kanitha wa IPC and hedera ni twa kore to ku tu iliko ithatu but nie dire modura wa gothie wa kinya ndo ni renda kuyona ni ni ndathire ye ya show ni na napendanga sana kuwa muhambo na ngaikara aziona ni ndugatero so Nedai kerja muda nyawa beren, nama kerja. But muda nyawa kata tu, because tu hari gua kerja nyaga, na AIPC siapa kerja nyaga ni sosial host. So ni tu hari muda nyawa muiso, tu hana ta host. Negera tu kerja tiha beren, koi na kiuwa ni tu orang ni kure kerja. Na hari morning service, na iyo morning ilianza 5 tu hari dia dari komine mukiroko. Na kati nilianda worship dani tamai kiuwa. Niri worship wimbo moja. Na then pale tu giwaroho waga ya kaniambia tuitane watu wanyo wataa kukoka. Na kuhitu kila worship maita maikitona hatu waba kuhujirio aduma kahumoka. Lakini sasa kupitia worship niliimba over 200 young people. Ni maumerile. So kiu nikyo kitu kira kia abere kia zikirile hinya. Na kuona there is something toko ina. But kuona kitu kigigiline wako kuhitu kila wini usio. Na ndo wakiuga
wakiumbirire no twende kumenya atiriri wahonokire ri kamwiria reke tukinyite ati ni wambia kuina honoka gwaku ri waria raicire kana wamenyire ni wahonoka ri reke ngecire hau gakuria raici ni tondu niĩ kuma ndaciarwo ndatwarirwo kanina-inĩ no rĩu mũndũ nĩ akinya handũ akũra akũra rĩu angĩ makora ũguo lakini niĩ rĩrĩa ndekorire kanitha-inĩ nili choose gũkaa tu kwa Mungu tondũ nĩ kuma mũirĩtu wanyonirie na aciari akwa maugaga maandĩko maugaga menyeria mwana waku ti njega na ndakora so mi niliamua tu o ũguo ndonire o kanitha-inĩ njikare o kanitha-inĩ so from my childhood nginya thaa ici niĩ ngoretwo ndĩ kanitha-inĩ nĩ wahonoka rĩ na nĩ tũĩ warĩ na mbogi mbogi ĩrĩa makĩkoragwo na yanake agement wahotire atĩ kũbaka mũhoro ũcio wa gũkorwo wĩ mũhonoku na kũmaintain ũhonoki waku nĩ tũĩ nginya thĩinĩ wa ngurubu ĩyo mwakĩrĩire ingĩ mbogi ĩyo gũtiagĩte andũ makoretwo magĩthiĩ na njĩra ingĩ ngũrani ngũrani wahotire atĩ kũmaintain kũmaintain ũhonoki ũyũ ti ũndũ mũhũthũ especially maica maya tũrĩ thaa ici life ĩno tũratũra yodo lakini niye nitekaga atirire every weakness sometimes the mirror at the advantage ya kwa guko kugarura tondu riu niye nijoyaga let me say they may have the favor ya guthikiririo ni andu ingi most the young people so ni kwa ari mole ya dadi hamwe nao twakinyaga koro ono koro ni turaikania nao me mwena uyu ngi ona Jesu aikaranagia na aciahia so mi nitekaga time gukorwo ndĩ na andũ acio ona ngarĩma ngathi nginya marĩ agĩramĩra na nakaa guko but nĩndaga ũndũ ũcio nĩ atĩrĩ ũikare ũkĩramĩra nĩ getha ũcurvive twĩ nao kũu o makĩrĩaga mĩraa ũkaigwo nĩ ndamera ciugo igĩrĩ ũguo ithatũ na ũkona from next stand mũndũ agakwĩra nĩ ngũcoka gũkũrũmĩrĩra so for me sijai kuwa na hard time in salvation rĩu no tugire challenge cingĩ cia mũtũrĩre lakini kũrĩa kwa marafiki haijai kuwa challenge kwangu because I take it as ta kĩndũ gĩa kũhũthĩra nĩ getha ndĩmagucie ũhonokio-inĩ na nĩ tũkĩũĩ kana niĩ nĩ njũĩ personally hakwa nyĩmbo iria wĩinaga mũno nĩ mũthemba wa worship nĩ kĩĩ wathurire worship ndonakorwo ũkĩingĩra mwena wa place kana nyĩmbo ingĩtwona nginya ikĩinwo na ndarama thĩinĩ wa ũiniĩ mũndũ akoragwo na raini ĩrĩa atĩirwo nĩ gũkora mũndũ araina gĩkũrino na ti mũkũrino bado ũgakora hena ũngĩ araina praise na natani rĩguo ndĩraina worship kwĩna ũngĩ ainaga ina reggae style ona na kuna mwingine anaimbanga na tense kila mtu akoragwo na raini yake yako but mostly niĩ ciakwa cia worship hingo ciothe ndĩngĩthiĩ kwandĩka nyĩmbo kũringana na ũrĩa Ngai witũ anguragĩria niĩ ananipeaga na njĩra ya worship lakini nĩ ũgũkora maita maingĩ in fact ona kanitha-inĩ nĩ rĩmwe na ndinaga worship ngoragwo ngĩ praise ngĩ read in praise but nyĩmbo zangu mingĩ naandĩkaga na worship rĩu ndakenjuge koro yakwa ĩ mwena wa worship na nĩgetha ũkinyĩrĩre kwandĩka rwĩmbo rĩ nĩ kũrota ũkoragwo ũrotete nĩkĩoneki ũkoragwo wonete kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ũkoragwo warĩirio nayo nĩgetha ũkinyĩrĩre kwandĩka rwĩmbo kuma kĩambĩrĩria ĩ ngwĩrire kuna venye nyĩmbia mũndũ wangu ngĩra Mwathani ndakanareke nyandĩke rwĩmbo itakinyanĩire kana nyine rwĩmbo rwakwa itakinyanĩire so every time rĩrĩa ndĩrandĩka rwĩmbo nĩ lazima niombe yani ni kuhitukira kuhoya na mimi sijaya andika wimbo jikarite ati ngeandika niona kwa mtu ngira dhaisi akwandikira wimbo na akwandikira lakini mimi siwezi lazima kwanza niombe mtodo ni bosi yakwa irauma na mahoya na kusoma neno kuroma kiwo kia gani although thini wa rwimbo rwakwa ndugukora thikirite verse direct lakini kuna ile kuhitukira kuthoma kiugo kia Ngai unapata hiyo knowledge na ukahotaga rĩu nake Ngai nĩwe arĩwe agoka kũhitukira kũhoya agakũhe message ĩrĩa ũgũkinyia then kama wimbo yangu inasema hakuna kama wewe hĩndĩ ĩrĩa ndĩra worship kanitha-inĩ nĩ ngoraga nĩ ndathathaia najipata sasa hata nimetoka kuimba za wengine ndĩraina ciakwa na sijui na ndimenyaga lakini vile unapata nimeandika wimbo dhuru nikiwa church nikiimba najipata nimeconvert sasa nimeingia kwa nyimbo zangu unaingia na ndio ndaandika ya ndio kani ukoragwa na mentor thĩinĩ wa wĩini wa kwĩ mũndũ ũrĩa ũroraga igũrũ kwĩ ngenda gũtuĩka ta mũndũ ng'ania
kurora iguru no no ke yani okay kudogya gukoro ina mundu ura ukenagio ni wini wake lakini si ati na muangalia mi mentor wangu ni Mungu. The Lord is my mentor. Lakini sasa kuna wale watu unajua gross na kuna grace ni tofauti. Kuna mwenye unaonanga neema yake iko juu kwa sababu kwa in the kingdom deine wao hanokio tokora kwa tu ina grace but different levels. Tarunie kwa na mundu ethe alona grace yako iko na ra desire ukina so do gikoro duri na andu ari urarora na mostre ni de na odora gona I desire gukoro de na grace teo ino sio lakini tite gukoro de na magia yani I desire grace yake na gana gakenyo ni ure areka but siezi sema dikika ngamenta momenta lakini yeah ugo kogo do kiuga we na specific mentor uri akomentete specific mentor akomenta de na wini ona ti pasta wa ne gai to dorewe pasta kiria kagari okay sometimes ni ukoraga ina mudu ura mwaragia nake na mugakiaranuria lakini usuru de tu ni ta ni mudu wa spiritual ni wa furuli wa thini wa the yake roho you need someone mudu age kuhea counseling ya spiritually so like juge kila day na ke dina mudu wa kujaridia lakini mentor niko uburana lakini sina ati ule nasema ati usio ndoraga iguru anie na ngarianga Mungu negera ngaja ka ingore aje kamwiria tugithie breakire ni gwenda ucoke kiuria kimwe kamwiria tugithie breakitoru rakiona mwerekeri wakwa kinjira twina ndaika cigana ona nigetha tukorwo tukiunduka hanini no nyende kumenya atiriri thiini wa wandiki waku wa nyimbo kana nyimbo iria winite gwa kahinda gaka ri wina album cigana kana na nyimbo cigana wina ci thiku ici njokie siku hizi hatuimbi na album siku hizi nigusejetie mundu araina rwimbo karekereria naimba unaachilia but nimekuwa silent sana by the way sijakuwa nikiachilia nyimbo like niko na 3 years now kama sijaachilia new song but mimi naachilianga single and so far niko na zile ziko kwa YouTube ni 3 single but mingi ziko lakini I do take time before niachilie ngeza garekeria kitu kia haya tuko ba tulikere na rwimbo rwake ni tugithiaga break tugichokereria nitugukorwo tukimenya meingi megi nginya hau akinyite na kuria kwenda gukorwo miaka igiukite no gaikwira kuri we mwiroreri twambe tuigwe rwimbo rwake na nigetha tugichokereria tuthie na mbere na gospel thrift. Niku honokia Niku honokia Niku honokia Niku honokia Niku honokia
Yesu ni undu wakwa Wapia ya meiwa Uine wakerirwa Noge kudia viki Tale dulu tanyoga Mudu tale mwekia Kekwa ni honoke Mala nene wa oliro Jesu ni undu wakwa Kopia ya meiwa Uine wakeliro Noge kudia viki Uhoro wa performance
nijue ni wetagagwo kundu gutiganite na hindi iria wetwo ringi kundu kwina andu aingi ni ukoragwo na ringi anxiety ya gucemania na andu acio. How do you deal with anxiety riria urebanga kana urebariria gucemania na andu aria wetirwo ukiinira? Thengio muno mwiroreri twacoka ringi karibu sana hindi iria ndetwo cio nene. Okay, do kya bere ni nyambaga gutuya maru kira ngai ne wega because ni manya ati tini mono ti kumanya mono no ni gali na favor yake na kuhe gwitikireka but ni ndu refani ngwe mimi sidai kuwa na hiyo kitu ndiri ndakorwo ndi na ndu cia ati wa kugia na anxiety sijawai because one thing and one thing I know ni ati ndu uyu tini behe ni ngai waheire so ona takorwo ndetwo ni perform thiini wa thingi necokanireire ngai niwe gutongoragia everywhere I go ngai ni ndimwiraga wekinyaga mbere na ndukareke njonoke tondu ndaconoka niwe gucanoka ni urima outside country thiini wa bururi wa Kenya ugathi kundu gu perform na korwo ni urima wathiire ku nimeenda twice nimeenda Tanzania na nimeenda Uganda. Ni kiki alikuwa ni crusade kana ni just worship? Ilikuwa crusade but ilikuwa okay crusade Tanzania, Uganda ni worship experience. Kwena kundu wetereire guthii before December? Before December ndinakuo I receive an invitation guthii outside Kenya na rĩu nĩmerekana no menere bũrũri ũrĩkũ andũ arĩa othe tũrĩ na thĩinĩ wa Qatar nĩ na kũrĩa andũ aitũ mathiaga gwetha mbeca God willing maybe next week but one I'm coming Qatar nĩgetha tũthathagie Ngai hamwe na twambararie Ngai twĩ hamwe so next week but one God willing if everything goes well. Invite hiyo ya gukinyiria ati niko ndu wonekire ukiina magigwita from that point kana kwakinyiria ati ugikinyirira ni ugwitwo Qatar. Obvious ndu ngigikara nyumba uguo ati umenyeke ni vile ni Ngai atemete njira for one thing ni ndiracokire ngatho ni ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ Ngai atemete njĩra ngakorwo ngĩtwo event nyingĩ like last week ndĩrarĩa gũkũmbana haya Kavati from Thursday to Sunday we had a very great mission nĩ atũraga gũretwo nayo kũu ũguo so one of the pastors rĩndĩra ndauma na kũu nja ũguo akĩona maĩ akĩona ũrĩa Ngai arahũthĩra tondũ ndingiuga ũrĩa ndĩreka akĩona ũrĩa Ngai arahũthĩra and he told me one day akoragwo na kũu he will invite me nĩgetha thiĩ na kũu ũguo niende huko Qatar because wako na church and we are happy ni tũracokire Ngai ngatho ni tondũ ni kũranjire kũhingũka setene na huko Arabic gũtiakoragwo kwĩna ũhoro wa Christianity and even ni tũrona nginya mũgithi sas nĩ marahihinya rĩu na kũu Qatar so that means ni endete kwĩyonania and because we are in the time of revival na revival ni kũriũkia maũndũ mothe so I'm expecting Ngai nĩ ekũhũthĩra and na njĩra nyingĩ hamwe na arata arĩa tũkĩnao na majitĩte we go there and minister na Ngai ambarare makĩria na andũ acio merirĩrie kũmenya Ngai witũ o ũrĩa andũ merirĩirie hingo ya Danieli kũmenya Ngai wa Danieli hingo ya Jusufu hivo yani tũkorwo twĩna revival thĩinĩ witũ nĩgetha arĩa tũgũkora they desire kũmenya Ngai ũcio tũratungata. Nĩ advice ĩrĩkũ ũrĩ waheo nĩ mũndũ ĩkonainie na wĩini ĩgagũkenie mũno kana ĩtũma nginya mũthenya ũmũthĩ ũkĩigua na mũndũ ũcio nĩ anjĩrire kaũndũ? Advice. Advice njĩrĩtwo nyingĩ na the best. Among izo zenye umeambiwa zote. The best nĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ ndũkanehũthie kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩo Ngai ena bata nakĩo ti mwĩrĩ wa nja nokorwo ndĩ mũcamũrangi mũirũ itanehũthie ona ndaira kana nyihe tondũ rĩu kwĩna angĩ mũno anoru matungataga rĩu nona niĩ ndĩkĩrĩ mũnoru onani so akĩthĩra ndikanehũthie
na in fact uso ni gwondo ri akwajikirire na ati ngai ndari na bata na mwiri wa ena kira githini wako ehe na weli ni kaundu kariku ri wera mundu akwira na kaundu kare wathire niko gatumite ginye pandire okay ni jaraga na ndagi muno and na in fact ni jaraga na mundu akajira ni wacenje ginya the way of thinking yakwa wagarura mutu ri wa ndireciragia ndawona na njira ingi ningine makauga nzini mundu no amuteithia kuhitukira uria wamwira but the best thing ira nie ndimeraga kindu kia ni getha ngai agutware kunene ni kuinyihia tondu ndungia bararia na ngai abarare so no nginya unyihe nigetha ngai akwambararia ni performance iriku uri wetwo igagukenia muno performance iria yaku uri wetwo na igagukenia muno gukira ici ingi ciothe performance ira ndaneto neka genia muno ndende na nikii giatumire yambere niyo ngukwirite iyo ya gukirwo ya boys that was iyo ni yakoragwo the best performance kana undu uria munene minister leke turute kiwo performance because I don't go to perform ni ndi ya ku minister so performance hapana lakini ministry kana ku minister kurada minister ngiona there is something kwino ndu ngai yeka ya mbere niyo ya gukirugoya and ingine ni ingine I rejected ndaregire mani ndaregire kaundu kena token nene ngithiĩ handũ ona itahe o kĩndũ na hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũu ndathire in fact ngai nĩ ekire ũndũ mũnene so in my life time ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa ndĩtakariganĩrwo icio igĩrĩ thĩinĩ wa participation yaku ya ũini-rĩ nĩ ha wĩonaga ũgakorwo kahinda ka mĩaka ĩtano yũkĩte ĩtano mĩaka ĩtano ndĩrona nĩ rĩu mathaa mahinda nĩ ma ngai ma ngai na kũringana na woni waku na kũringana na woni wakwa-ĩ nĩ ndĩrona nĩ ũndũ ũgũkorwo wĩ ũndũ mũnene for one tondũ rĩu nĩwona rĩu nĩ mĩanja sasa kama rĩu ĩkoragwo rĩu nĩ ndanjĩrĩ gũthiĩ nĩ kũu nja nĩ ndĩrona nĩ ngũthiĩ kũnene makĩria beyond o ta ũrĩa grace ya ngai ĩgũkorwo ĩkĩongerereka tondũ ũrĩa ũrathiĩ na igũrũ noguo naguo maũndũ mokaga me maingĩ nĩ tondũ mwathani wega o rĩrĩa atũheire neema yake nake mũcukani noguo okaga na hinya wake so niĩ am expecting to go higher and higher kũrĩa grace ya ngai ĩkũnginya despite ya gũkorwo wĩ mũini nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩũruta wĩra ũngĩndutaga nĩ ndutaga wĩra wa MC ngoragwo ndĩ MC na wĩra ũngĩ wothe ũngĩ nĩ ngũruta kana wa gũcimba nĩ ngũruta but mostly nĩ ndutaga wĩra wa MC na gũgĩthiĩ gũperform thĩinĩ wa live music tondũ mostly ona maita maingĩ nĩona ũngĩnjĩta handũ nĩ hinya mũno nĩ nyĩmbo ciakwa in fact ona andũ aingĩ nĩkamoragia kana no ndĩ ciakwa makona makorwo me surprise mũno nĩ gũkorwo nĩ marona ndĩna nyĩmbo ciakwa but niĩ ndigaga nyĩmbo ciakwa mbere ta kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa so I do gũthinga minister then rĩu nĩ njĩkaga live korwo ĩna ũhiki tũgatũka kũina nyĩmbo cia ngai tũgathaka na ũhiki waku na tũkĩra ngai nĩ wega so ũcio nĩguo wĩra ndutaga acio nĩguo ngoretwo ngĩruta za an MC na gũthiĩ kũina live nĩ njũĩ wĩ ngurubu ya aini arĩa mũkoragwo namo no nyende ũgĩtũtarĩria banini ũhoro ũmegiĩ na nĩ nyĩmbo irĩkũ mũinaga namo acio mũkoragwo namo rĩu acio tũkoragwo nawe nĩ gĩkundi na tondũ niĩ ndakwĩra based yakwa ya ministry yakwa nĩ kũina na kũhunjia na gũthomithia ayuthi so thĩinĩ wa ministry yakwa nĩ ngoragwo na gĩkundi kĩrĩa ngoragwo nakĩo na gĩkundi kĩu nĩkĩo ngoragwo gĩtagwo Kingsbird Kingsbird nĩyumĩte he king of worship ngekĩra Kingsbird na tũkoragwo tũgĩka ũguo ndakorwo ndatarĩka hau thutha live cover na kũndũ gũperform nyĩmbo cia gospel we do perform gospel nĩ challenges irĩkũ ũcemanĩtie nacio thĩinĩ wa ũtũũro waku outside music na thĩinĩ wa ministry ya wĩini outside music challenge nĩ nyingĩ cia mũtũũrĩre
because ni urakora ni urabatara besa batauna bitwale igoro no besa utire in music ni koraga rewu ni koraga to ni dakura I don't go to perform minister. So ni koraga maika maige like kuna offer unapewa offer zingine za pesa but you find that ni uradhi yes ni uudhi kona but wadhi koina uudhi weine because of money but you are do nothing ni todua kuminista gai na kukinye kivokea gai so charity ya money ya ukora ni uragu usanirio ni udo wa besa but kile juga kamirele investment ya Mungu siyo short term na lika doka uro wa besa liku korodoka ni udo wa short term but siyo story ya ministry but me I deserve kana delira geria kana ndura nyendaga mikoro long term investment atikavo mo the jage but kira dira kinira I rucio ni ngage kye yeah ai kamuire tukire kire ile ka advice yo bihe muini are ukireria kana muini are sidia kuina aligi ni akuyote ngoro kana akiona muturire kana dehota yeah undura ngira muini wa urajirana na my fan no le are ka ku kuina kindu kya mbere we ni ye kindu gya keri ndukarore haguri umuthe rora rucio kindu gya gathatu ibu ni uinine reke ngoro yaku haya yaku wania uikare ho na ndukenda guikara ta mundu uri ungi because we wewe na ndungiikara ta uri ungi be yourself na kindu kiu ni ngai yaku hete kya kihuthe na ndukenda gikuhuthe ngai yakihuthe aya kamwire tukirikiririe tondu murekeri wakwa ndirakiona akinjira mahinda maitu ni mathirikira ni ngwenda tukenyere kuria mwena wa Facebook tukorwo tugitambura andu aria magitutumiire ndumiriri agona ngwenda gwitwo Dick Mwash akiuga tuned in say hi to Erickson love kid ni Dick kuma mwena wa Mwea Erickson ndageka ni timu yoyo tondu ni ndirona aingi ni timu ya IPM IPM ni gikundi twa na elevation group ya ministry tangara gani tia mani wetu ita kwa Michael Kafuto so all the nida magaidia na maigwe ni ma ni wagi ideka mudo wetu Terence Kim akiona akaretion din bro live hapa life hapa Embu akiona mudo wetu kwa Jared Senior brother good work from where Grace wa boy may God bless you bro na mudo wetu Hilary Tugi akiuga our star may God continue mentoring the time watching from county 019 amen kuna kijana nimeona hapo anaitwa Samis nimo niona yake is one mwenye inaita dhuda wakwa na niokete wao yake ngai ni amora dime na mote ya itogo dikome na ndo wanga na ndo dog amen na kiona mudo wetu mire ona akara kijire mutabuine page ya jofia mure mudo wetu Frank Gereji akijira akotuned sana akiona ginya mudo wetwo Matthew asante sana ni ndo akoro mukire ku wa Pira TV na kamwiria tukirikiririe ni ngwenda ukoro kigithania ukiugaga uhoro andu aria ugikoro kinda kugithia na nigetha kirikiri thank you mora ni ndo wa Pira TV abere tukiringa lo my host jokiwa mwrage asante sana na team ya Pira TV Director ya maradhime, my mom, my family, nina kairetu nendete muno, Kago Royce, na mama yake, so, my friends, ole aramajiro, litodo neige muno, digiota kumarikia, all the maigo ni dama, so kiria gado, niko koro me tune in, na kuitu irolera, dhino wa Pira TV, na matiga akinya mwiso kuirolera, madhinabena na kuirolera Pira TV, nitodo, goko niko kuitu, na indi ya hape, na ni maigwe wawadhe tu njumura todo ni ajidege toko meta hali mati ingevira ni dake na mwono niko koro magitu head company ni wa show eni asanti sana na hithi netu ato kia gado mwono na duwa kwetikira wito wetu wakuja na kwa kwarani ya mwiro redi wana kushia ya rukarolo wakuru wa wini na kule wakithi wakimere mutabot yugi na Pira TV tuga kanega itu wakushia lina kanega itu wakimere masubscribe niguo dimanyera eta nidigana gero muno lakini subscribe my YouTube channel Erickson Love Kid kana like my page Erickson Love Kid then on Facebook kila mahali Erickson Love Kid na nawapenda sana thank you okay.
nigacokeria ngatho na gakwira ukiumagara ri ukiumagara be mundu murathime na ukinyire oro hau ukinyire kuri we mwiroreri ngatho cia mwanya ni ndu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gospel 360 ũcio nĩwe mũgĩ ũrĩa tũkiuma nake thĩinĩ wa programu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra nginya kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia kũmwendithĩria wega kũrĩ we wothe wakorwo ũgĩtwĩrorera ngai wa muoyo akũrathime ona akwende makĩria tũcemanie mũthenya wa aramithi o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gospel 360 tũkĩmenya aini aitũ makĩria tinda wĩ mũrathime na ngai wa muoyo akuonekanĩre o harĩa ũkĩrutaga wĩra namba ya namba ya thimũ nokimanenge thĩinĩ wa show kana mũndũ ena event ngenda gũtũkinyĩra nĩ 0792006045 0792006045 God bless you, I love you all. Bye bye, until next.